yake ya video kano the shifters. Yes. Wale wakati ule basi. And eketuge ado matagituika ati ni maigira into a relationship. You and that other person mutigira hanira thina. Yes. Tigiko no problem. Especially on maundu makonainie na ihiko. And all that. Todo there was this story. I was being beaten. I think it was yesterday. Of a certain lady. They coerced the husband now to sell the plot. Yeah. And they sold the plot, and money was paid in cash. Yes. Yeah. And then the money that was paid in cash, the lady took the money. All the money. All of it. Yes. Went and bought a plot and built a house for her mother. Yeah. She is a very bright lady. Yes. Yeah. Yeah. Now, the man, since the lady disappeared, has traced now the lady. Yes. Yes. And they are living together like nothing happened. Ole mundu na muka. Mena broti. Muka oka mwela ligu nduria mwega ri. Ni twendie kagunda gaka. Kabroti gaka ni twendie. They sold it. Na ni undu wa guku kurumirirwo ni KRA ri. Ore. Ni tunegerwo ciindo. Cio keci. Tugatinde ukiurio kuria bengi-ini mbeca icio ciauma ku. Ni cio keci noti. Agoka agacioya 700. Yes. Yeah. Agathia kagura plot na agakira nyina. Na kora kwa murume. Azoka magaikara murume agoka kona mutumia uria wari wake. Kauga ni nyina aciara ciake. Yes. Magacokanwo. Yes. Na they live happily ever after. I'm telling you. Yes. Uguo niguo maica magire gukorwo. Tondu mundu ti guitanga. Ni akuonia na ni arakuonia. Yes. This is exactly what I did with that money. No anyita. Yes. Nie ndakeire mami. Na ndiramugurira handu. Athire akigura kaburoti ga ciringi ngiri magana macio. Matatu. Na agicoka agithogothania kanyumba ka mbeca akuita iriku. Yo taicio. Ure nyina ikarite wega. Muthuri acoke paranginyo. Na cio no ta muciari wake. Exactly. Ucio ni ta muciari wake. Yes. Thina ukoragwo ari guitanga mundu akuonia ati akuire mbeca ciaku na ndangikuonia what they really did with that money. Yes, but my question is, tondu ino yari hihi thigino ya muthuri ri. Yes. Muthuri we ateithikira ku tondu ucio ni muici ni ta kumuya muya. Riu ungitora maundu na njira iyo ndungi survive thino. Tukorora kuri urateithikira. Odiria oka oya athia akira nyina. Yes. We na broti we gutire kindu haria. Na acoka bakura. Mwacoka macama ni muikara riu gutari undu wani. Exactly. That's the way life is supposed to be. Tondu ariri hakwa ri na ni ndronire wi undu mwega ri. Ndatire handu mbeca icio ati ingituika ati ni guitangwo cia itangirwo. Aca. Nyina riu sawa. Riu irathimo iriumaga kwe nyina. Akimakirathima ndakumwira mbeca icio ndirarutire ku ndirakonire muthuri. Atiriri ti necessary ri. Ndona no amwire ni maiguithanirie. Yes. Ni maiguithanirie. Yes. Riu me broti. O maikara broti. Riu maraikara broti. Nona kenyina riu. Nyina ni settled. Uwe rugo kwage guthie maica maikare. No ngiria mutumia ucio no igua akiuga ati you don't understand me. No, but I'm telling you, but she's way ahead. You don't understand me. Bele utumbeca tu ngiri magana mugwanja cia gutura unyinagira. Riu ritathikiriria nyina ke gutura muoyo. Aca. No riu kaya gukimugurira amwakire kue nigetha ati macoke kuo. Atiriri we ungienda mamu anyu akwire broti. No ngenda nyina kwire broti. Ndureke ithuĩ twambe twake haitũ. Twambe tũceto haitũ. Acha. Nigetha rĩu tũhote gwetha twĩ hau haitũ tũhote gwetha rĩu cia gwakĩra mami wanyu. Hata inakupatia motisha.
Mwanyita Ukoigwa ni ukoigwa ucoke motico cio rauga ucokete thi muno ngikorwo hihi ni ka investment watuire urorete iguru ngorie we ona ndoragie kana na andu acio omesa areka te kwamuka akonera igwa uru esa no kwani ciana irato andike areka kou akonera igwa uru no to think ucio ni mutumia orona ndi ugakira ukona atiriri rĩngĩ na rĩngĩ mathĩrĩ rĩngĩ no amwĩrĩire nĩ ukamwakĩra ndĩtiguo rĩu maũndũ marathiĩ makĩritũhaga what do you do you wait onake nĩ eterere ĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ tondũ twĩna mburoti haha rĩ nĩtwendie reke tũmĩendie twamĩendia rĩ ciũke kaci mbeca ici nengerwo ciĩ kaci no hena kaũndũ 1 2 3 tũngĩkona no twambĩrĩrie biacara kana na tondu ngimwira uguthi gwakira mamu wanyu ndangĩtĩkĩra ye kurega ciye ura uthie utige wagura broti thie ugure handu wakira mamu wanyu mucokanu aigua ne gucoka icoke aigua nde gucoka ri agagethe thi yake yes riu arakĩrugĩrwo na no araria ndarahea moko muthuri ũcio na riu broti gutikire ndu ngigikwo ngi tondu riu kuria ndũngĩthi kuga kwĩra nyina atĩ mbeca iria wagũrĩirwo na kana wakĩirwo gũkũ we nawe no ũthi ndũngĩthiĩ mbeca iria wakĩirwo nacio gũkũ atĩ ciendĩ kũigua ciaiyĩtwo ndũngĩthiĩ ona nĩ irathimo ũkeragwo ũrĩa akenetio nĩwe nona ciana ciakwa niĩ ma reke ngwĩre kũndũ ta mburoti mũkomboro-inĩ nũ ũrĩa ndĩraconokaga ũcio nĩ nyina akaigua wega muno ekwa gukurathima niki na ni ukuona broti ingi ni mundu ekire moko tĩri-inĩ one broti ni ethengi angigakerio gikakungio waro ngiri thina wake ethengi arakungagio waro nake ni eku atiriri kari kwenda kawe wicirage mbeca ati wendia broti na broti tigiciko ti urubaru atiriri tareke guteithie ngwire nona nginya hau ukinyite ni tha cia nyina wa ngari no niguo no akunjira ati twendie broti gukuiguira tha njoke ningi ndimunengere mbeca ona ni wonge ukaunjire o haha twendie ka broti karia gakwa ndamunengera mbia ciothe gukawe horo cio haha ndinona na nduru nĩ tha na nĩ ũrũmũrere ũngĩka nĩ ũrũmũrere ikaikara ngethwa mũtwe angainainagia mũtwe ũguo ũgacoka ya thimũ kamũrĩa ũkamwĩta switi nĩ tha angenda koni ona gũtigĩkorwo gwĩ gũkĩu we nĩ ũhoro ũngĩtũya ũkaugaga atĩrĩrĩ atĩ na he mũthuri ndacambĩtio gũkũ ĩngĩũragia atĩ akorirwo mburoti agĩka ekũ nĩ ndamenya ũrĩa hathiaga rĩu nĩ njũĩ ũrĩa gwĩkaga atĩa gũthiaga yes no angĩkuo nĩ ũndũ concrete rĩ atĩ ũyũ nĩguo ndĩrekire rĩ why hold the grudge aca nĩ ũkũhold grudge tondũ wa rĩrĩ ĩyo effort ĩyo ya mwarĩ atĩ broti ĩyo yarĩ yanyu ona nĩtũkiuga yarĩ yanyu inyuĩ rĩ ona hihi mwa investĩte mũrĩ inyuĩ rĩ mũkagũranĩra nĩ yaku ona korwo nĩ yakwa kotendete nyina hakiri ona kaĩ gũkĩmwenda itendete otendete nyina ngĩmwenda itendete ũkĩrĩ twende mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩyendete ndũreke nyambe ndĩyende atĩrĩrĩ karĩ ũkĩyendete ti yarĩ ũkĩrĩ na mburoti na mũkendia mũtiende nyina nĩ nyambe njakĩre ciana ciakwa na bamĩrĩ yakwa werĩ tũcoke rĩu tũthiĩ twakĩre nyina ta thikĩrĩria ngwĩre we ũraiga gĩkari mbere tondũ ũcio tiguo muonere wa mũtumia ũcio ningĩ nĩ ekĩte assessment ya mũthuri ũyũ akona ona tũngĩheo mĩaka 1000 ũndagakĩra mami ũndagakĩra mami akenya menjũre njakĩre mami tũgacokanwo na kũu thutha na nĩ ũkoraga rĩngĩ ta rĩngĩ ũgakora atĩ mũthuri ũcio we ndarĩ na kĩ ndarĩ na aciari yes hana wazazi koguo ndakuga atĩ we ona aciari ake matiakĩirwo ndarĩ na aciari tondũ that's the situation ndarĩ na aciari no rĩu hena mũciari ũmwe harĩa ũragiĩkĩra mburoti aragiĩkĩra mburoti nĩkĩ
aragiikira broti niki mutiendie tiri ucio uheanitwo ni Ngai mugace tumutumia ucio we ndangihota guthie kwi mathira cia kugura broti we wina hinya na ningi no muguikara mugietereire agike atia ahuruke athonge athonga ni nyumba ya gitigiro mwathongani na githiti nyumba kaingira nyumba koguo ona mutumia ni arona kuraihu ukira mungithie bara ya gwika atia Ahora nyina ahurukite mukigaya riu mucie tayari. Yes. Inyuĩ muroka mucie tayari na nĩ mucie mutumia ũcio angĩhota gũclaim. Hatarĩ na mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Tondũ nĩwe wagĩaka. Arauga niĩ broti ĩno nĩ ndagũrĩire mathĩ na nyũmba ĩno nĩ ndekire atĩa? Nĩ ndakire. So ena right ya gwĩka atĩa? Ya gũclaim. Kũ brothers ciake ona gĩkwarĩ nao. Tiuga gĩikaraga hau ũkamũragia mamĩhana atĩa? Waigua ena thayũ ũkarakara. Ate agure na thayũ ukaigua ũru. Nĩrona kĩrĩa ũrathiĩ kũgaya. Yes. He's there. Na ũrathiĩ kwanja nyũmba rĩu ona ndũrathiĩ ũndũ ũngĩ ũrathiĩ nĩ kũrehe gĩtanda gĩaku na gũkoma. Nyũmba tayari. Nyũmba tayari. Na nĩ effort yao. Ya mutumia. Yes. We ũngĩatigĩirwo mbeca icio ndũngĩekire ũguo. Ona no ko mũngĩrĩte rĩu ningĩ ciothe igathira. No kora nĩ ingĩkĩrĩ thiru. That is it. So to me tuike demoralized muno tuikite ati oya amba kwanza amba kurathia akira nyina orire mĩeri 6 athia akira nyina ariga riu nayo wambirie gutumana acoke murere ciana ni no gakorwo wiku na wi sawa muno. Yes. Ari gutwara na wona akoni ribia wakira ukona ni ma idea teno ni ndingigakorwo nayo ni my life ukamwira na reke gwira nyina wa Njothe hau ndo hakiri ndaikirie hau reke ngwire wiciritie ta thuri 10 me hamwe maturanĩirwo wakeire mamu wanyu rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tucokie o kiria moko tĩri-inĩ twethe indo ingĩ rĩu twĩ serious tũgũre broti ingĩ na rĩu haha nĩ kũgũra na gwaka hatirĩ ũndũ ũngĩ kamwĩra nĩguo maitũ ngũkumbata nĩngũkumbata handũ ingĩkumbata 100. Yes anto mũgĩthiĩ mũgeke hau akwĩra mamu wanyu mũgĩeterere akĩhurũke nĩũndũ wa gweterera. Asante sana, nĩ mĩtambo-inĩ